Kũrugũria wa mũbango wa maũndũ marĩa komishoni ya arutani TSC iratanya gũkinyanĩria mĩaka-inĩ 5 ĩroka ũhumbĩtwo riri-inĩ nyabara wa ndudu ya maminista Musalia Mudavadi marĩ hamwe na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu. Matanya manene mũbango-inĩ ũyũ nĩ hamwe na kũnina thĩna wa ũnyihu wa arutani, gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBC o hamwe na kũgacĩrithia wagĩrĩru wa arutani. We project to recruit a total of 111,870 teachers. I'm happy to report that in this financial year, the TSC has been allocated 4.68 billion for the recruitment of the 20,000 intern teachers. Nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, TSC ikiuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩno 5 ĩkũbatara kĩgĩna gĩa ciringi birioni 134.45. We require a total of 134 billion to get our schools staffed and to see JSS go through and CBC implemented. Harĩ mbeca ici ciringi birioni 73.8 ibangĩirwo mĩhang'o-inĩ ya kwandĩka arutani, ciringi birioni 7.9 nacio nĩ cia gũthomithia arutani, birioni 11 nacio ibangĩirwo gĩthomo gĩa kũgacĩrithia ũmenyo wa arutani, naguo mũbango wa kuoya arutani arĩa marathoma gũteithĩrĩria ũhũthĩre ciringi birioni 24. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ agathĩrĩirie mũbango ũyũ akiuga ũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. We are in the course of implementing the CPC, competence-based curriculum, and I want to thank Teacher Service Commission because they have been at the very center, the very critical cornerstone in the implementation of our CPC, which we are now at the junior secondary school. Ithenya-inĩ rĩake Mudavadi ongereire atĩ ũyũ nĩ mwerekera wa bata harĩ ũkinyanĩria wa gĩthomo bũrũri-inĩ na akahinyĩrĩria bata wa anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rũrũ kũnyitanĩra. Every one of us within the education system must always be aware that whenever we stagger at any stage within the system as institutions and individuals, we disorganize, disorient, distort and put in jeopardy innocent lives. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.